Itũra-inĩ rĩa Rikia mwena wa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, kiroto kia Anne Wacuka kia gutwara mũriũ Geoffrey Mwathi Qatar kũrĩa ararutaga wĩra, onake akageria mũnyaka wa gũkinyanĩria iroto ciake cia mĩaramano kuo, rĩu kĩraihũgio nĩ maithori na ruo rwa kũrwo nĩ mwana na njĩra ĩna magigi. Na nĩ arangenagia mũno tondũ ndĩramwĩraga ũka niĩ ona ndingĩenda ũkandeithia, ngwenda ũke wĩteithie na wĩrũgamie na mũtũrĩre waku ũkorwo wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Mũini wa nyĩmbo cia mũthũngũtho Lawrence Njũgũna Wagura, ũrĩa ũĩkaine mũno ta DJ Fatso, arĩ gĩthiũrũrũ-inĩ gĩa cira ũyũ kũhĩtũkĩra wakiri wake Charles Mũgane, augĩte atĩ nĩ eharĩirie kũnyitanĩra na borithi kwenjera macokio ma ciũria iria citarĩ cirona anja na gwethera Jeff kĩhoto gĩake. My client nĩ arathiĩ na mbere na gũcooperate na ũthuthuria wothe na office ya DCI na office ingĩ ciothe. Maita marĩa mothe anĩtwo kuma rĩrĩa gĩkuũ kĩu kĩonekire mweri wa 22 February, nĩ athiĩte na akĩrĩ na legal advice ya gũcooperate every time arendeka. Geoffrey agũire kuma ngoroba ya 10 nyũmba-inĩ ya Redwood kũrĩa Fatso aikaraga. Makoretwo macoka nyũmba kuma kĩrabu-inĩ gĩa Quivers marĩ hamwe na airĩtu atatũ na magĩcoka makĩnyitana na arũme angĩ erĩ, no Fatso na airĩtu atatũ makiuma na magĩtiga Jeff na arũme erĩ. Mbica cia CCTV cionanagia arũme aya erĩ mambire kuma nginya ngoroba-inĩ ya thĩ na magĩcoka nyũmba, manina ndagĩka 7, mwĩrĩ wa Jeff ũkĩgwa na mũtwe ũgĩcarĩka, moko makiunĩka na mũbuto wake warutĩtwo nginya thũng'wa-inĩ na wagũire o harĩa arũme arĩa marũgamĩte rĩrĩa maumĩte nja. Ararĩ mwana na mũrata wakwa, rĩu wandiwe nĩ atĩ ingĩra Ngai tondũ maũndũ maya nĩ maritũ. Nĩ tũrakoretwo tũkĩaria nake mũno na tũraragia ta arata, tondũ ona tũtiraragia nake ta mwana, tũraragia ta arata erĩ mendanĩte. Mũthenya ũcio akiuma nyũmba, ndarathiaga handũ atanjĩrĩte nĩ gũthiĩ arathiĩ kana nĩ kuma arenda kuma. Nĩ anjĩrire ndĩmũtũmĩre ciringi 200 athiĩ akonane na mũini ũcio wĩtagwo DJ Fatso. Sasa mambo. Niko Kiambu Road. Tuko na kina DJ Fatso. Nataka nimjengee ofisi. Nimeona ofisi na shop kama ile ya viatu ya Roysambu. Kumbe hiyo shop wasa wanaendaga wanaona. So wakiulizwa mwenye alijenga wanapeanaga namba yangu. Harĩ family ya Jeff Mwathi nĩtũkwenda kũmwĩra pole tondũ ũhoro ũyũ nĩ mũritũ na nĩ mũritũ mũno harĩ client wakwa, orona arata ake, no mũno nĩtũĩ nĩ ũmũhutĩtie mũno makĩria. Ũguo pole na ũma at the end of the day nĩ ũkumĩra. Borithi a Kasarani mahithũrĩirie Inooro TV atĩ ũthuthuria wao ũrarora kana Jeff nĩ gũikio aikirio kana nĩ kwĩikia, na kana gũtekũmakania ũrĩa mwĩrĩ wake wacuhũkire kuma ngoroba-inĩ ya 10, marenda kũmenya ũgima wake wahanaga atĩa. No marenda kũmenya gwathire atĩa mbere, hĩndĩ na thutha wa kũgwa gwake, na igũrũ rĩa ũguo no marenda kũmenya DJ Fatso mamenyanĩte na Jeff kwa ihinda rĩigana atĩa, ndũgũ yao yarĩ ya mũthemba ũrĩkũ, na angĩkorwo manacemania nĩ maita maigana. Gũkinyĩria rĩu gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩkĩtio ngono, no maabithaa borithi maugĩte atĩ no marathiĩ na mbere na ũthuthuria, na arĩa othe marĩ na Jeff mũthenya wa mũico nĩ marĩkĩtie kwandĩkithia ndũmĩrĩri ciao ceceni-inĩ ya borithi ya Kasarani. Ndeto ndĩta mũciari nĩ nditũ mũno, he mwana ũtararĩ mũrwaru, mũndũ ũrarĩ na ũgima wa mwĩrĩ, na mwana ũrakoretwo mwega na mwathĩki na mwĩrutĩri wĩra wake, na nĩ mwana ũrakoretwo mũkeni mũno, na nĩ mwana nginya ũtoĩ kũiga marakara, ona mũngĩhĩtania nake ndagĩka 2 no nginya arĩkwarĩria wega na akwĩre mam ni pole sitaki tukosane na wewe. Rĩu nĩ mwana ũrakoretwo mũkeni. Thikũ 14 kuma rĩrĩa Jeff akuire, gũtirĩ mũndũ ũikĩtio ngono na thabarĩ ya gwetha kĩhoto ĩkĩonekana teregucia. Arĩa othe mahutĩtio nĩ cira ũyũ marehoka atĩ mũthia-inĩ kĩhoto nĩkĩo kĩgathamaka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.